Ni uhoro uria uthiite na mbere wa kurumiriro wigimaine na gikuo gia kairetu karia karoikaine eta wa Eni karia kuratuika koragiirwo nyumba-ini imwe kuria mwena wa Roysambu. Riu ni kuonanetie ati ni kwari na miario gatagati ka Rita na mumuragi iria kuratuika yahuthiraga mitambo ya kiriu yo kinyaniria muthemba wa Instagram. Kuratuika mundu gwitwo Rita urorete kurikia thukuru wake thiini wa University wa Jomo Kenyatta. Riu ni kuroneka ati ni makoretwo makiaraniria kwa ihinda iraya na mundu uria urekuirwo niwe wamuragire ati yambiriirio ta miario ya kawaida o ya itheru na niho macokire makiambia kurania ona maundu ma thini kuringana na borithi. Ni maraonania ati Waeni aguciriirio na njira o ya Instagram ugituika ati mumuragi hihi ni tondu we nita abangite ni ari na mubango nioi mwe kana kiria arongoreirie ni aregire fiu kwaraniria na Waeni na njira ingi ona imwe ona kana na thimu ona kana gutumira njira ingi ciothe cia kiriu ahuthagira o Instagram. Uratuika ati message ici iria cigikoragwo cia andu eri tu aria mararaniria cingio ritangirwo ni andu angi menja ni kuroneka ati ona Waeni ni akinyira handu na akiambia kuria mundu uyu ati iweri kari kubanga ubangite kunjuraga. Ni kuroneka ati we ni akinyite andu na akarega fiu gucemania na mundu uyu no ni gwacokire akimuhenia ati nie ndigitie thiku nini na ni kuma ndirauma guku bururi ni nguthie riu koguo nie twaga kuonana riu nie tutikoonana ringi na gwatuika ati au niho etikirire kuma o kwao agiuka nginya aria eritwo mwena wa Roysambu na ati ona kumwirira gwake riria kinya augire ndina iratu cia hoiti ona ndari undu ungi amwirire nake Waeni agiuka akimarani ri njikirite ngui hanona na kumagia hau riu miario niho yakirengekeire. Riu ni kuragicoka ugatuika ati ni kuroneka mumuragi ni haririirie ati ona ngothi yake uria yekitwo uria arengangitwo uria arengetwo mutwe ni mundu wehuri na mubango na ni abangite na akamenya uria aragika. Ni gutariirio uria ciari mangihota gutuika ati ni maratithiria ciana ciao tondu ni kuri na waganu muingi muno mitambo-ini ya kiriu na ciana nyingi ni ikoretwo ikiheneka ni tondu ati itikoragwo ikiona ugwati mbere cio cionaga mundu ucio na ugatuika ati riria micii yagia thina mundu akona handu angithie kuririra andu acio nio macokaga gutuika mareka maundu ta macio. Riu aciari ni meritwo mumenyage kuna ciana cianyu iria cioya thimu ci mitambo-ini ya ukinyaniria iraraniria na irabanga gwika atia niki mareka ici cia katathini gaka ka mbere. No ni ndagikora ingi riu gugituika ati mutongoria mugethano Raila Amolo Odinga ni amenereirie speakers a bunge akiuga ati riu mahanite o miario yao yothe ni ta puppet iria igucagio gatuika ati yerwo ruga ikaruga ni president wa bururi. Riu ni magitaririe muthenya wa ira ria araragia kuria mwena wa Gicũa-ini gwituika ati riu gutire undu ona umwe urekika na ni kuhanite ati nginyagia mace kana gutindika makuria magoti-ini ni ta gwicokera kurecokera. Ni aragwetire hindi iria kwari na Ringela agituika ati ni atongoria gikundi kiria kiaroraga no na hindi ya Sharada ria majaji na cithania matuikire ni mako vetting no na amwe makiro mainuke matirakinyaniria ikiro. Arakiugire ati riu haria tukirorete ona speakers a bunge ona gutire ndu mangirugamio na biro igiti ngihituka angikorwo no megukorwo mefu.